Gwite kihoyuka ri mwatiga gutinda mukua maundu tondu kiamba mumenye nyina ni pastor na ithe ni bishop mona pastor no nginya akageria kurita rieti na message itu ya andu mewira koguo tutanarukia mwaka tutigetie ndagika imwe nikio ndamba ku address uhoro ucio koguo tutirathi naguo mwaka mweru tutina wira wa giko ucio raigire ndi takataka we niwe takataka ucio rite nginya na aratake na atumia aratake na ni eyui we niwe takataka we uraji takataka nditigago na heno ndiramenyete no anuma ana ucio rite nginya na mutumia wa muini kahe murata waku mukimena na nginya muthe mutuyo murumanaga ai menyerera rauga kuheana ni ngoro ya mundu niguo na rauga andu matige kuga andu mewira ona acio marauga mewira ona we to wira mari ndiro raria kaundu gaga ona views nyingi na likes nyingi ku subscriber nyingi ri ucio ti wira kana ti wira ito wira undu wothe ni wira ni undu mutugatani araugire kirongona gitingirugama gitari na wira ucio hemeno ndingiambo haha hatari mbia kana no yambo hatari mbeca so despite kuhunjia na maundu mothe kirongona ni gibataraga mbeca na nikiturugama na kigongona ukirugama na kigongona ukarugama gutari undu ungi wothe witigeirie kana gutari undu ura expect back thiini wa kigongona kiu tiga kuona Ngai na kurathimwo ni Ngai niguo